Nitwacokereria Wambui na nĩwega tũcokerie mwĩroreri ngatho nĩũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ ma mũndũ gwĩtwo Arthur Waweru. Nĩguo. Nginya hau tũkinyĩtie rĩrĩ nĩ ikereka ritũ rĩa kerĩ na no tũthiĩte wega na tũgakwĩhoya ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo nĩ amu gũkũ nĩ Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ rĩrĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra atumia thĩ yothe ũrarĩkagĩrĩra ohwo thĩiniĩ wa njĩra ya Rang'ata gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ maragĩire na ihinda rĩa gũkũngũĩra o ũndũ ũmwe na kũrĩanĩra hamwe. John Mo Muiruri ni mwandĩki witũ wa mohoro na nĩ arekinyĩtie njera-inĩ ĩno ya Lang'ata na kũrĩa rĩu aratũrehera mbica njega ya ũrĩa mambura maya ma gũkũngũĩra maratabanirio. Rĩrĩ kiumia gĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩ ng'ima kĩrathirĩrĩkagĩra mũthĩ-inĩ wa kiumia atumia thĩ-inĩ wa njĩra nene ya Lang'ata gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ mararĩ na gĩkũngũĩro kĩa mwanya kũrĩa maragĩire na kanya ga kũrĩa na kũhoya Ngai. Otorea mũĩ tũrarĩ na mũthenya wa gũkũngũĩra atumia othe thĩ ng'ima. Nĩ ndĩronire nĩ wega njũke gũkũ Lang'ata, ndĩkoretwo ngĩũka ũtungata kuo na nĩ atumia nyendete mũno, nĩ tondũ nĩ sisters aitũ, nĩ aciari aitũ, na ona gũkorwo me gũkũ ti kuga atĩ ti atumia, nĩ atumia twagĩrĩire kwenda na gũtĩa, na nĩkĩo gũkũkũkĩte kũmera Ngai nĩ amendete na ithuĩ nĩ tũmendete. Mũrona nginya kwĩna mena twana, gwĩ twana gũkũ, na uma mũthenya mwega mũno, tũnyitanĩire nao na twakenanĩra mũno. Akĩaria thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, Joyce Mũtukũ ũrĩa nĩ regional chaplain wa Nairobi kanitha-inĩ cia kĩroho nĩ orĩtie thirikari kũrora atumia arĩa mohetwo na njĩra nene kũrĩa arĩa macenjetie mĩtugo yao, thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũmarekereria. Na siku hii ya leo tunapokamilisha wiki ya wakina mama, kuna jambo moja nasema ya kwamba mama ni wa maana sana katika ulimwengu mzima. Mama ndiye anabeba mtoto miezi tisa, anamnyonyesha, anamkarimia mambo mingi, na kwa hivyo mama ni wa kuheshimiwa. Na ninataka kusema hili ya kwamba walioko hapa ni wa mama, hawa wafungwa ni wa mama, na wanahitaji Mungu, wanahitaji serikali ikaweze kuwahudumia, na hata kama inawezekana makesi yao ikaweze kuangaliwa, na tutashukuru sana. Na zaidi ya hayo, kuwe na mpangilio. Nataka kusema hili kwa ajili ya wale ambao wanapotoka, ya kwamba wanakuwa na changamoto kubwa ya kutafuta kazi. Kama serikali yetu ingeonelea watafutiwe namna hili, mtu akitoka hapa na amerekebika, kama vile tunawarekebisha na neno na kupitia katika mambo ya kuwasiliana, yani counseling, na mtu anatoka akiwa amewacha tabia zile zilimlete, na wale ambao wamekuja na wakuwa na hizo tabia mbaya, na labda mtu ameongezeka elimu, ili waweze kusaidika, waweze kuendelea mbele na watafutiwe namna, ili wasirudie makosa yaliyo walete tena. Ukere uguo ajube atumia kuma kauntini ya Kiambu arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩu matongoretio nĩ mheshimiwa Masino Garim nĩ morĩtie thirikari gũthondeka watho wa atumia oho arĩa marĩ na ciana na arĩa macenjetie mĩtugo yao gũkundĩkwo kĩoho kĩa nja, kuona aingĩ nĩ makoragwo makĩgiĩka rĩrĩa marĩ njera-inĩ. Na nohoe atumia taya tũrona mena twana tũnini, tũngĩgĩa na ũndũ wa gũthondekwo watho ũrĩa rĩngĩ mangĩkoragwo makĩoho cioho cia nja, nĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũkĩonaga mwana ta ũyũ ndarĩ na ihĩtia no agĩkũra thĩiniĩ wa situation ta ĩno. Nĩ ũhoro wa kĩeha, tondũ thirikari itũ nĩ njũĩ atongoria mendete Ngai na metigĩrĩte Ngai, na kĩo kĩa Ngai nĩkĩo kiugaga atĩ Jesu augaga ndarĩ njera na nduokire kũnyona, na nĩkĩo ndathomire ngĩambia ũtungata wa njera. No tũhoe kũngĩkagĩa ũndũ ta ũcio, no tũgacokeria Ngai witũ ngatho. Mungu huwa analipa, na ndio hata unasikia tukiambiwa iwapo hata unapitia yapi,
na uko katika shida ya aina gani, tegemea nani? Yes. Mwanake tunaambiwa watu siku hizi ni kigeugeu, lakini Mungu ni muamini? Ni muamini. Ageni alea maracereire ohwaya ni maragire na kanya ga kurianira na kunywanira guku oho ni ngimakiheo nginagia guo cia kwihumba muhwa uria wakorwo ugikio thiini wa njereno ya atumia ya Lang'ata ni ati thirikari ni yagirwo gukorwo atumia na njanene gutirira ati ni yakorwo ikimaguna kuria ni makoretwo makigerera mathina matiganite ngiribotera Gikuyu TV ndiri thiini wa njera nene ya Lang'ata ya atumia guku muci munene wa Nairobi maritwo makwa ni Muiruri John Mo Negalo sio mwanya Muiruri John Mo ni ndo wa riboti yo kugena kuo muini uri awirega gutunga rwimbo akimenereria ruriri rwaikamba na uria wathitangirwo kiumia githiru riu ni arekereirio ni igoti na mbiru ya shiringi ngiri magana mugwanja thutha wa gukinyo igotini muthenya wa umuthi Muini uyu atungire rwimbo ruu thutha wa gavana wa kaunti ya Kitui ni wa Charity Ngilu kugiria gukugiria gucini kwa makara kuma kaunti ino na kuria rori imwe yakoririo ikimudio ikirekana ati ni atwaraga makara kaunti ino riu cira wa Muini uyu wakorwo githikiririo tariki 19 no ni kuringana na mucirithania Francis Andenyi maneno ambayo yalikusudia kuchochea chuki dhidi ya kabila la Wakamba huyo ambao unaitwa Ikaba nilitamka maneno kwa lugha ya Kikuyu na Kiingereza Ikaba ni kodo kwa ngara kwamba Ukambani ni mahali pa njaa tuacheni kununua makaa ili wake ufanye mungu tugithie na mbere na mohoro maitu rau turore mohoro matura-ini kuria MCA wa Thigitho Ward area iri county-ini ya Laikipia either uikaine ta Stephen Kamau ne heranetie na itu ria igoti riria riatuirwo kiumia twirega ria kuga ati we arugamagirira andu aria mari na mawathe tu gicigo-ini giki no ti andu othe ta uria cagurituo Mwashirithania Lucy Mutai ate aneiria shiro ria wadekithetio ni ma MCA anana na aria ni aguthukio kuma gicigo-ini giki Wanjiru wa Gatani mwadekithito wa mohoro na kire na riboti ino gitau MCA wa Thigitho Ward Laikipia Stephen Kamau ni areganite na cira uria uratuirwo igoti-ini ria Nanyuki wiki thiru wegie gukorwo akirumbu ya andu aria makoragwo na mawathe gicigo-ini kiu umuthi gutheria maundu makoretwo magithii na mbere Maria makoretwo makiuga ati kana uchiro uria urakorirwo gituo theini wa igoti ria Laikipia ati andu aria mena disability hihi ni ngoretwo ngimarugamirira undu ucio nidiragite gukorwo ngiaria tondu nidendaga kuona na guthoma proceedings cia igoti na nyone judgment iyo Ninge ni oretie andu aria mararia maundu ma maheni megi utungata wake makoro makimenya acagurirwo ni andu a Thigitho Ward niguo amatungate no ti arumbuye aria mena mawathe tu Ukiria ngwenda kwira andu ni ati maundu maya makoretwo makiario ati nie hihi nindakorirwo ringi ngi nominatewo gukorwo ngi represent andu a disability ngwenda gutheria umuthi njuge nie ndira represent andu a ward ya Thigitho nacio nio majagurire nacio nio ndira represent niongereire na kuga ati ona andu aria mena mawathe mena ihoto ciao na nimegutigirira ni maciona na andu a disability mena rutha rwa gutigirira ni mona kihoto kiao gutigirira kihoto ki andu a disability ni makuheo na marumirira kihoto kiao na njira ciao ni augite we ndari na cira o wothe igoti-ini na hatire hindi ana thi igoti-ini kuga arugamirire aria mena mawathe tu tondu nie ndiri handu ndira ndina petition nie ndiri handu ndina cira igoti-ini na ndiri handu ona ndathi igoti-ini kuga ati nie ndi mwena wa disability nginya ngigirira twa cagurago mbeca iria ndarihire cia githurano ndarihire mbeca iria ciarihagwo ni andu aria angi diare hire mbesha tati dena disability niongereire na kuga ati angikorwo arekwirwo ararumbuya aria mena mawathe tondu niacemanirie na mutino wa barabara niugite niarigitirwo na kihona na riu no erutire wira wake uria kubatie ni guti andu dena disability accident ndagiire na gutiri mundu utoi ndari na accident no accident ni ndani athirire na ngihona na riu ndi mundu uraruta wira na njira iria yagirire Ninge ni augete aria mena uteti matige tondu niwe urugamirire Thigitho Ward na akoria aria mena mawathe maheo gitio kiria kibatie na makoro na mundu uria ukumatungata na njira iria yagirire tondu we aratungata andu othe a ward ya Thigitho Ningwenda kwira andu matigecirie kwina handu kana nafasi itigarite thiini wa Thigitho Ward
thingitho wodi ne jikareire gite kiu sawa sawa ngiri percent adu athingitho so adu acio a disability ni mathie na mbere na maheo kihoto kiria gikiao na maheo mundu uri kumarugamirira tondu nie gutiri handu ndirarugamirira adu a disability ndirarugamirira adu athingitho wodi so nie mundu uri ingenda kuga ni ati kihoto ni kiheanu kuri adu aria magirire na nie ndekwo ndute wira uri kwagirire na adu aria marahura siasa magiciria ati hihi ni makungeini kaundu ogothe na undu uyu wa disability andu a disability ni andu marabatara guteithio no andu acio mararehe siasa kidogo kidogo mamenye matiri na ihinda na icio gutiri handu ikumatwara tondu andu a disability ni andu magiri kuheo gitio ni acokete agacokeria andu othe athingitho ward gatho ni undu wa kumuhe kamweke ga kumatungata ni undu uria ingiuga ni ati ndi sawa na ni nguruta wira na ndiri handu ndira ibubu na ndeto ona ciathi igoti-ini ni ndigatinde ngirwo uria marauga kana uria kurathi andu othe ni macire na maheo gitio kiria gikio uguo no guingienda kuga na njokeria andu athingitho ngatho ni guthura na ndimere wira no nguruta na nguruta wira itari na guoya na ndigirire thingitho ni athie na ona thaa icio ngithie thingitho ni ndiraruta wira ngiribotera Gikuyu TV nie ngetwo Wanjiru wa Ngata na kore riboti ciĩgiĩ kũgacĩrithia gĩthomo nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ anyitanĩire na arutwo a yunivasĩtĩ ya Egerton thingira-inĩ wa iregi kũrĩa arugũririe mũtaratara mwerũ wa kũhe arutwo mathomo marĩhĩre kana scholarships mũtaratara ũrĩa wĩtanĩtio na rĩtwa rĩake na kũrĩa manyitanĩire na thirikari ya kũrĩa bũrũri wa China akirugoria mutaratara uyu arutwo 18 kuma university no ya Egerton ni magunikite na scholarship kuma kuri mutongoria wa bururi na kuri augite ati giki ni kionereria kiega kia unyitaniri wa thirikari ya bururi wa Kenya oro ndumwe na thirikari ya bururi wa China mutaratara uyu ukorwo uri kiguni kuri arutwo aria makoragwo makiamukira mathomo ma masters phd oro ndumwe na doctorate What we also would like to talk about is that Mr. Mwari Wangari. The program will enhance the pool of high quality personnel that we need to push forward our national development agenda. I also thank the Chinese government for generously supporting our education sector. At the university subsector, Your Excellency, Kenya receives 50 to 70 scholarships from the Chinese government every year. This is in addition to the scholarships that are offered by many other Chinese agencies, including municipal councils and individual universities, but also the private sector. I've worked with the Chinese government, particularly Nanjing Agricultural University, since 2012. And we started small, just as having a few Chinese in the compound until we came up with an institute called the Confucius Institute. The Confucius Institute has grown, and now within the Confucius Institute, we even have a center for vocational training in agriculture for the whole of Africa. The scholarship program, which will offer 60 Kenyans direct admission into PhD training in the fields of agriculture and engineering, with 40 of their peers entering at the master's degree level for doctoral studies. These initial 100 Kenyans will undoubtedly return home well equipped to trigger advances in agriculture as well as engineering that will help promote job creation and food security. The realization of the Big Four agenda will affirm the dignity of Kenyans. Food security is the people's right to define their own policies and strategies and for the sustainable production, distribution, and consumption that guarantee the right to food for the entire population on the basis of small and medium-sized production while respecting fully our cultural diversity. Na rĩu mwĩroreri kũrĩ riboti itũ ya mwanya mũndũ othe agĩthiĩ thĩinĩ wa thukuru ya ngathĩ ya igũrũ kana university athiaga gwĩka kothi ĩrĩa ĩngĩmũteithĩrĩria mũtũrĩre wake wa hau kabere cemania na Simon Mwaura ũrĩa ona thengia yake akoretwo athomeire mathomo ma biacara thĩinĩ wa university rĩu nĩ athiganĩirie mathomo macio na agakorwo akĩingĩrĩra thĩinĩ wa ũrugi wa keki mandathi o ũndũ ũmwe na mĩgate ũndũ ũrĩa rĩu endete mũno na ũndũ ũrĩa rĩu ũgacĩrithĩtie mũtũrĩre wake
John Momo Irore ni mwandĩki witũ wa mohoro na nĩ aratũrehera riboti ĩno ya mwanya na njĩra nyandandũku. Arutwo rĩrĩa marĩkia thekondarĩ magathiĩ university, mũndũ athiaga agecagũrĩra kothi ĩrĩa akenda ĩkamũteithia maica-inĩ make ma hau thutha-inĩ. No maita maingĩ kũrĩ mekoraga kothi iria mathomera itiramateithia, no magakora iheo iria mahetwo nĩcio iramakĩra mũtũrĩre wao. Cemania na Samuel Mwaura ũrĩa ona thengia ya gũkorwo agĩthomera biacara thĩiniĩ wa university cia gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩthomo kĩu gĩtiamũkenagia kuona wendi wake warĩ wa ũrugi wa keki oro ũndũ ũmwe na mĩgate ya mĩthemba ĩtiganĩte. Ici nĩ indo imwe cia iria tũkoragwo tũgĩbundithania, na indo ici twacithondeka oro rĩ. Indo nyingĩ cia ici rĩ nĩ iria niĩ mwenyewe discovate, ngathondeka recipe ciakwa, ngathondeka design ciakwa, na ngona nĩ wega hote gũbundithia Wakenya wenzangu. Okay. Thutha wa gũcerera Mwaura thĩiniĩ wa kambuni yake ĩrĩa yũĩkaine ta Tulific Cake House mwena wa Ngara gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, nĩ tũmũkorete agĩthiĩ na mbere na wĩra wake wa ũrugi wa keki oro ũndũ ũmwe na mandathi. Ũcio nĩ mũgate, haha hena buns, nĩ gũkoragwo na mĩthemba ta 20 ya buns. Kumo mĩrongo ĩrĩ ici no hĩndĩ ciathondekwo, hena designs icio ciothe mũrona hau. Kuona kothi ĩno ya ũrugi wa keki rĩrĩa mũndũ egũthomera ahũthagĩra makiri na makiri ma mbeca, Mwaura onete nĩ wega ateithĩrĩria andũ na kũmathomithia, no mũndũ akaruta mbeca nini cia kũmũhotithia kũrĩha nyũmba ĩrĩa ahũthagĩra kũmabundithĩria. Na nĩ twĩna empowerment program ĩyo ĩngĩ ya gũbundithia andũ, ĩno nĩ ya gũteithia andũ nĩgetha matuĩke a kũmenya kũruga keki ta ici. Nĩyo ndĩrakwĩra nĩ kosi ya ũkũrĩha 5,000 ũke ũthome kũruga mĩthemba ĩno yothe ya keki, na ingĩ citarĩ haha. Twĩna thambutha tũbundithanagia, twĩna donuts tũbundithanagia nacio citirĩ o haha, na mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ mũno nginya ya scones. Icio nocio andũ no moke mathome, mũkarugĩra kwanyu mĩciĩ, mũkenderia neighbors, angĩ makarugĩra ona county government, angĩ magatwara ma offices, o kũrĩa guothe ũngĩrugĩra, gũtirĩ kũndũ gũtakoragwo Kenya kũrĩagwo indo cia ngano o mũthenya o mũthenya. Tũtingĩaumire ona ithuĩ tũtamenyete kũruga keki, kũrĩa tũroririe Mwaura atuonie kũruga indo citiganĩte, gũkũ agĩtuonia kũruga mũgate na keki cia mĩthemba ngũrani, mũno makĩria agĩtũthondekera keki ya ceceni ngũrani ya Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Kũruga keki rĩ, wendagwo o matumbĩ na mũtu na cukari na prestige na baking powder. Icio no indo iria mũndũ akoragwo nacio mũciĩ. Okay. No krimu teno tũrahũthĩra haha nĩ ĩgũragwo nduka-inĩ cia keki, kwoguo gũtirĩ kĩndũ gĩtaroneka. Ũguo mũndũ ũngĩũka ũmũbundithie maũndũ maya mothe nĩ ekũmamenya? Maũndũ maya mothe, ta rĩu mũthenya wa mbere wa kũruga tũkaga tũkanjĩrĩria na keki, tondũ keki nĩ hũthũ. Ngwĩre ũrugi wa keki rĩ no ta kũruga cai. Keki iria cia ngorobo nacio no tũrugaga, na mũno mũno icio cikoragwo nĩ keki cia mohiki. Okay. Na kũrĩ andũ a birthday no mendete keki icio mũno, na ciothe nĩ tũrugaga. Ĩno rĩu chocolate ĩtĩka ũũ rĩ ĩtagwo chocolate ganache cake. Kĩu nĩ gĩthũngũ. Ganache nĩ kũmaanisha chocolate nĩ ĩraitĩka igũrũ wa keki. Ithuĩ ũngĩtũhũrĩra thimũ ta rũcinĩ, hwainĩ nĩ ũkona keki yaku. No nĩ twendaga tũkaheo in advance, tũgatũhũrĩrwo, tũgatũhũrĩra mũthenya, rũciũ ũkona keki. Kũringana na Mwaura, wĩra ũyũ nĩ ũkoretwo ũrĩ na ũguni mũnene thĩiniĩ wa mũtũrĩre wake, gũkũ akĩũria mũndũ o wothe wĩna wendi wa kũingĩrĩra wĩra wa ũrugi wa mandathi na keki kũmũcerera nĩguo akorwo akĩmũteithĩrĩria. Nĩ nyonete faida nene mũno kuma wĩra-inĩ ũyũ wakwa, kuma rĩrĩa ndanjirie, kuma rĩrĩa aciari akwa makĩndĩhire kosi ĩno mĩaka ta 10 mĩthiru, na hĩndĩ ĩyo yarĩ na goro mũno, twarĩha 1,500. Nĩ thomithĩtie ciana ciakwa na kosi ĩno, nĩ nyonete ĩkĩnjakĩra o mbeca ici cia keki, ngaka nyũmba nene mũno, nĩ ngoragwo na ngari ciĩkaga distributions, nĩ nyanjĩtie mawĩra ta maya ngenderia andũ investors. Nĩ nyonete wĩra ũyũ wakwa ũkĩndwara kwĩ magavana, governors, nĩ ngoragwo na governors magũraga keki gũkũ, ma senators,
negide ma MPs magora keki goko nede keki si ne nyonete shiki edwara kunene muno nicio si hotete ko dehe nginya TV ne no ya gikuyu muthe kwoguo uyu ti wira wa kuyo na ithero ni wira ungoya we serious ni wira ugutwara kunene muno kwoguo muthe ni ndiroria andu ari othe magienda they very much willing na toreda kwanjiriria kuma mweri kumina keda na tugufundithania only for a period ya mweri umwe ino yetagwo giving back to the society to ni ninyonete ngiteithika wira ini uyu no nyende ona we uteithike kwoguo rehei ciana cianyu aria mwe university aria mwe mawira na ni muguthiuka ona inywe aguteithika maya no mawega mamwe mara tucemanitie na mothini wa kigandagiri giake kigia terrific cake house kirea kia mbereini one Samuel Mwaura ona thutha wake wa gukorwo akirikia cukuru kigada gäkä nä gä koretwo kä rä na å guni wa andå aingä arä a mateithäkäire thä iniä wa kigada gä kä thutha wa gå korwo magä bundithia kothi citiganä te ciägiä å rugi wa keki å må thä å rahe keki ä kå ä no nä keki ya gä kå yå ä rä a ä thondekeirwo thä iniä wa kä ganda gä kä gä a na må thenya wa å må thä nä gå korwo gä ino kä a keki no ya gä kå yå TV må rå ri wa må gä kå yå marä two makwa nä mwä rå rä John Mogiribotera nä gå kå må ciä må nene wa Nairobi thä iniä wa kä ganda gä a gå kå ngara Nairobi nä wega må no må irå rä John Mo nä å ndå wa riboti ä yo nä wega må no må ndå gwä two wa mbå ikå rå mä rä ra kä rä a må ndå endete passion no ti kä rä a å rerwo nä må ciari kana kä rä a å reciria atä no gä kå he mbeca må no na tå gä ciria twarä kia gå thoma må horo haha ona ithuä nä tå gå korwo tå kä rengerwo kä enyo gä a keki nä må ndå å gwä two må irå rä John Mo nä guo må ndå å gwä two atha wa werå na ndiä kana we hĩndĩ ä rä a wathomaga rä wendaga gå tuä ka må tangathi ĩ niä kuma ndä må nini reke ngwä re nä wega kå rå mä rä ra kä roto kä a må ndå tondå kuma ndä må nini niä nä ndakoragwo ngä rirä ria må no kuonekana TV-inä kana kå igwä kana redio-inä koguo kä u nä kä å ndå kä arä thä iniä wakwa ndiå kana we nä guo kana nä må ndå wakwä rire å ingä re thä iniä wa å memerekia aca niona nä kuma ndä kä rathi gä a gatano nä guo ona no ndirikane mwarimå wakwa wa gä thweri nä atä rä ria atä rä rä å ngä kaga gå tuä ka må tangathi ndå kaneciria kå ruta wä ra å kä na nä kä o ndä haha må thenya wa å må thä må ndå gä two atha wa werå na nä wega tå mä rä rie ona arä a maragä thoma tå mere å ngä rå mä rä ra kä rä a we wendete na ngoro yaku å tekå rå mä rä ra mbeca mbeca reke ciå kage thutha-inä cigå buatage kana cikå rå magä rä re no warå mä rä ra mbeca kana arata kana ona må ciari nä wega å iguithie må ciari gä kä nä kä o nyendete ona kana nä arageria gå kuonithia tå ngä ke no nä o njega rä kana ä no hena andå maugaga å horo wä giä connections atä weka kothi burani ndå kuona wä ra aca å ngä rå mä rä ra kä rä a å renda rä gå tirä nganja na nä wega tå gakä å ria ciari atä rä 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 a mwana oka akwä ra ndä renda gå tuä ka må tangathi ndä renda gå tuä ka accountant nä wega å karekia mwana å cio agecagå rä ra nä getha thutha-inä rä angä geka kothi yage kå må teithia rä ndakanauge mami witå kana baba witå nä we watå mire ngaga gå tuä ka kä rä a ndendaga gå tuä ka he må ndå tå rutaga wä ra nake gå kå wä tagwo wa magui atwä raga e class 4 augaga akenda gå tuä ka rå ya mathomo magä thiä å guo anga makä rita ritwaga o hanini hanini enginya kä rathi gä kana na rä akiuga akenda gå tuä ka ndagä tarä aingä ra sekondarä arä må maå ndå megiä biology na chemistry akiuga akenda gå tuä ka mwarä må akä rä kia rä tå thiä kwaria mamagu itå kä rä nake gå kå rä nä må tangathi nä guo na nä må tangathi mwega må no na kå rä na njamba ngä twathomaga nayo twä class 3 nä rä menya ti mahinda ma tå rå gano no nä wega ngwete å guo tå tanathiä thoko-inä hena njamba twathomaga nayo yetagwo mwaura mwaura twä kä rathi gä a gatatå rä mwarimå å rä a watå bundithagia akä kä anjia gå tå ria å kenda gå tuä ka kä å kenda gå tuä ka kä rä u mwaura rä ngwä ciria nä endete andå aya må no erå rä u mwaura å gire mwalim when I grow up I want to become a European kuma hĩndĩ ĩyo rĩ mwaura etagwo mwaura må thũngũ rĩu mwaura nĩ mwerũ mwaura nĩ mũirũ no rĩu ũngĩenda kwerethera må ndũ nĩ getha mwaura amenywo no ũgire mwaura må thũngũ tondũ kuma twĩ kĩ rathi gĩa gatatũ nginya tũ rĩkie eiti etagwo mwaura må thũngũ tondũ ũgĩte akenda gå tuĩ ka kĩ må thũngũ koguo mwaura hatirĩ må ndũ ũngĩ tuĩ ka må thũngũ mwera wa itũ kwamba gå ikä ria oro hanini tå gå thoko-inä citå tå menye å rä a ciringi ya kenya yatinda ä gä cenjanio thutha å cio nä tå gå cokereria na ikerekari tå rä a gatatå na må horo megiä mä thako tå gagä thiä kå raya